Taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo ahũri biacara aya arĩa marutaga wĩra wa inyothi na caruni mekũrũrũnganĩte magĩcakaya kũhingithio biacara ciao nĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ na ũtheru hamwe na thirikari ya kauntĩ ya Murang'a. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Stephen Ndung'u, maugĩte makoretwo mahingĩte biacara ciao gwa kahinda ga thikũ 21, ũndũ ũrĩa ũmaritũhĩire. Thikũ icio makĩria ya 20 gũtirĩ ona ũmwe kana nĩ harĩ nĩ harĩ nĩ harĩ gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wahingũra wĩra koguo tũtũrĩte tũkirĩrĩirie. Na kuona aingĩ a aruti wĩra aya nĩ atumia, maugĩte kĩrĩa gĩothe meigĩire mũthithũ nĩ gĩthiru na rĩu matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka. Ithuĩ tũthĩnĩkĩte mũno kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twahingire saruni, tũrorete wiki ya gatatũ. Andũ aya matirĩ kanyamũ, andũ aya nĩ anini, aciari aya nĩ anini, atumia aya matirĩ matirĩ na athuri amwe, na ningĩ mena ciana cimarorete igũrũ mĩciĩ-inĩ yao. Kũringana nao kauntĩ iria ingĩ nĩciĩtĩkĩrĩtie biacara ta ici gũthiĩ na mbere, makiuga mĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe ndaugire mahinge no ĩndĩ memenyerere. Mwangi wa Iria nĩ tũthiaga tũgakomba marũni nĩ ũndũ wa kuongerera rĩngĩ kanduraya gaku nĩ gathũkire, blow dryer yaku nĩ ĩhũrire, koguo thaa ici Mwangi wa Iria ũratwĩrire tũikare mĩciĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahingũra saruni. Gũkĩrĩ ũguo nĩmakaire thirikari ya kauntĩ ya Murang'a rungu rwa ngavana Mwangi wa Iria ĩmetĩkĩrie gũcokereria na makehĩta kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma kũhũrana na mũrimũ wa Covid-19. Na korwo ona wetĩkĩra kũhũthĩra personnels aku a public health moke matũrore mone wĩra tũrutaga ũrĩa twĩkaga. Na ũmũthĩ ũyũ twoka gũikia ihoya ũtũhingũrĩre Mwangi wa Iria, watho wothe wĩrĩtwo nĩ Herothi nĩ tũkũrũmĩrĩra. Rĩu ihoya rĩao nĩ atĩ ngavana Mwangi wa Iria nĩ ekũmaigua. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.